Rũthiomi rwa Kĩthweri nĩ rũtambũrĩtwo kũbũthĩkaga thĩ yothe thutha waruo kũbĩtũkio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Kuona nĩ rũthiomi rwaragio nĩ makĩria ma andũ milioni 200 thĩ yothe, mabũrũri mamwe ma Afrika maragia Kĩthweri, ũndũ ũrĩa wĩtĩĩirwo kuona rũthiomi rũrũ nĩ rũrĩa iguĩkaga kaingĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩ yothe. Lugha itarajiwa kwamba itakuwa ndio lugha itakayokuunganisha Afrika kusini mwa Sahara. Kuna lugha nyingine ambayo inazungumzwa na watu wengi wa kabila mbalimbali na wa nchi tofauti isipokuwa ni Kiswahili. Gũtambũrwo kwa rũthiomi rũrũ kuonekete tarĩ ingĩrĩro rĩa kwandandũra mĩeke ya wonjoria thĩ yothe na kuonania ũndũire ũrĩa nĩ pamwe na mwĩgumbĩre, mũrĩre na mĩikarĩre ya kĩgumo kĩa rũthiomi rũrũ. Mswahili ana mila zao za kutembea, Mswahili ana mila zake za kuzungumza, ama Mswahili ana mila zake za mahali pa kupumzika ama mahali pa kustarehe. Kwa hivyo hao Waswahili, mtu akimwona mahali popote anajua huyu ni Mswahili na huyu ni mtu wa kutoka mahali fulani akizungumza zile lahaja zake. Gĩcunjĩ kĩa Kenya nĩ gĩkenereirie ũndũ ũyũ, angĩ makiuga rũthiomi rũrũ nĩ rũbatiĩ kũbũthĩkaga mbunge-inĩ ona magoti-inĩ nĩguo gũkinyĩra namba nene ya arĩa mataiguaga rũthiomi rwa Kĩthũngũ. Kiswahili mbali ya kuwa ni lugha, pia kuna tamaduni na desturi ambazo sisi kama wakaazi wa Lamu, zile identity za Waswahili zinavutia wageni watalii kuja hapa Lamu. Kila wakati tunasema kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini watu wao wanakatazwa kuomba kazi kutumia lugha ya Kiswahili. Haiwezekani. Sasa itakuwa kufanya Kiswahili kwa lugha rasmi, faida yake itakuwa nini? Kaunti cia Mombatha na Lamu nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria ũndũire wa Ũithĩramu ũgucagĩrĩria agendi kuma mĩena ĩtiganĩte thĩ yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.